Ngatho cia mwanya mwiroreri kunyitanira na ithuĩ twĩkũrehera mohoro na njĩra ngwe mohoro ma matemo ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukianjĩrĩria mohoro maitũ tũkwanjia na riboti ya kĩeha kũrĩa mwonjoria ũmwe nĩoragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi taũni-inĩ ya Karatina. Gĩko kĩrĩa kũrerĩkana gĩtabanĩtio nĩ abithaa wa borithi arĩ mũrĩu. Mũingĩ ũmũrũkĩte na gũtetia njũragano ĩno gũkĩrĩkana mũborithi aratabanirie ngero ĩno thutha wa gũcongoirania kwa ihinda. Bamĩrĩ ya George Gathu wa ũkũrũ wa mĩaka 40 rĩu ĩrakinyĩra kĩhoto rĩrĩ rũhonge rwa gũthũrima mĩgendere ya borithi nĩ rwo IPOA rwanjĩtie ũthuthuria wa njũragano ĩno. Mĩhang'o ya ũkui na biacara nĩ ĩthararĩte na ĩkarũgama taũni-inĩ ya Karatina thutha wa mũingĩ wĩna mathũgũta kũhinga barabara ĩno na gwakia mwaki barabara-inĩ makĩenda kĩhoto kĩa mũhũri biacara ũmwe kĩonekane thutha wake kũrathwo ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. George Gathu wa mĩaka 40 arerĩkana kũhũrwo rithathi 4 cia kĩongo nĩ abithaa wa borithi thutha wa gũkararania kwa ihinda taũni-inĩ ya Karatina mathaa-inĩ ma ũtukũ na arakua hau hau. Ndĩrahũrĩirwo nĩ mwanake wakwa ndagĩtarĩ wĩtagwo Peter wa Ng'ondu na aranjĩra mwanake nĩ oragwo nĩ thigari na immediately tũroka na nyina gũkũ Karatina na twakinya tũrakora kwĩna chaos gwakĩtio mĩaki. Turambira guthie gwa thigari, thigari nicio iraturehire na thigari nĩ maracokire maroya mwĩrĩ na rĩu mwĩrĩ wĩ kũrĩa Karatina mocarĩ. Bamĩrĩ ya George ĩkĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩkinyanĩre makiuga nĩwe marehokete kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ yao. Hinyĩrĩrĩkĩte mũno, I don't know where to start. I have 2 kids. I don't know where to start. I don't know. I don't really know where to start. Niĩ ndĩrenda justice ya the father of my kids. Oh, niĩ nginya ciana ndirĩ ndĩraciĩra what is happening. Hadi hawakuenda shule. I don't know. Ndinamenya nĩkĩ mũthigari ũcio arokire gatagatĩ-inĩ ka conversation iria mararĩ nacio na ngĩigua na mechanic wa mũthondekeire ngari, so I have not yet known. Nĩ gĩko kĩgucĩrĩirie ahũri biacara mwena ũyũ kũrũrũngana magĩakia mĩaki bara makĩenda abithaa wa borithi ũrĩa ũratabanirie gĩko kĩu aikio ngono. Ndeto ici nĩgetha meke atĩa tũgĩe kĩhoto, ithuĩ kĩhoto nĩkĩo tũrenda gwĩka atĩa, ũguo nĩwanyita ũhoro wote ti ithuĩ twambe tweherie tondũ tũrenda kĩho. Rĩrĩa George atuĩka nĩ oragwo rĩ, oragwo nĩ mũthigari na mũthigari ndoeirwo ikinya, tũtirona ũrĩa kũrathiĩ na mbere tũkirĩirwo ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũroka gatagatĩ kuma hwaĩ thaa 5 nginya thaa ici, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũroka haha hakuhĩ na ithuĩ gũtwĩra gĩtũmi. Na nĩtũrakarĩte mũno nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ ũyũ witũ na tũroria atĩrĩrĩ, andũ aya marĩnyuaga macohi na kũu magoka gũtũraga ta ngui. Mafuta napata, watu wamejaa, niko na gari, ni mimi nikapotea tu. Alafu kitu yenye iko hapa ni mwende mu access zile CCTV. Ndio. Sisi kuna CCTV kwa Rubis. Ziko hapo. Ukweli yote iko hapo. Hakuna kitu kingine tunafaa kuongea. Rũhonge rwa kũrora mĩgendere ya maabithaa a borithi IPOA rũkiuga nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa njũragano ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thengio Theuri wa Mbogo nĩ riboti ĩyo. Tukiuma kũu Nyĩrĩ tũrore gĩcũa-inĩ kũrĩa nakuo bamĩrĩ ĩmwe kuma kaunti ya Kwale mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ nĩ ĩrakaĩra thirikari ĩkinyanĩrie kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa maugĩte oragirwo thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ abithaa wa borithi. Kũratuĩka Salim Masha ũrĩa ũrakuaga na nduthi arathirwo ngucanio-inĩ ya abithaa wa traffic na wa KWS arĩa macemanirie na gũcongoirania thutha wa mwanake ũyũ wa nduthi kũrũgamio nĩ abithaa wa borithi ĩndĩ thutha wa nguraro ciake njokanĩro ciacio erĩ agĩkora ũgwati-inĩ ũyũ. Francis Madi nĩwe na riboti ĩno makĩria. Famĩlĩ ĩno kuma kaunti-inĩ ya Kwale yugĩte mwendwa wao Salim Masha Mwandori wa ũkũrũ wa mĩaka 27 arũgamĩtio nĩ maabithaa a borithi barabara-inĩ na kũrĩa abithaa ũngĩ wa rũhonge rwa KWS eyumĩririe na magĩcongoirana na abithaa ũrĩa warũgamĩtie Salim na hau nĩho ndathano yambĩrĩirie. Sasa hiyo time wakisubiri akipiga piga story na Kenya Police, kuna KWS alifika hapo. Sasa huyo KWS ni kama alikuwa na ugomvi na huyo Kenya Police. So wakaanza kuongeleshana, wewe nilikuwa nakutafuta sana, uliona kama sitakupata. Sasa leo ni hapa hapa tunamalizana. So malumbano yao hatukujua ni ya nini huko nyuma, sijui walikuwa wanatafuta ya nini. So wakaanza kugombana hapo hapo, KWS akasema kwanza naweza kushuti wewe. Unaona? Akaambiwa kama una uwezo basi wewe shuti. Ndio KWS akatoa nani, akatoa bunduki akamshuti huo Kenya Police hapo. Hapo mshuti wa Kenya Police akawa amemgeukia brother yangu. Alishtuka huyu jamaa amemlaza mwenzake, ashamfatulia risasi, amemlaza yule mwenzake. Alipokuwa amemlaza, amemshoot kitambo, anainamisha pikipiki ili apate nafasi ya kusimama vizuri. Mwenyewe kwa ufahamu wake aliniambia kwamba aliona tu moto. Family ĩno ĩthiĩte na mbere na kuga marenda kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo, makiuga ndararĩ na mahĩtia o mothe. Nina uchungu sana nilionao, mpaka mengi siwezi kuongea zaidi ya hapo. Kwangu ni kuomba, naomba haki itendeke kwa yule mtoto wangu, kwa sababu ameacha bibi yake mjane, bado angali mtoto. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makiuga gĩcunjĩ kĩa maabitha a borithi nĩ gĩtuĩkĩte gĩa kũraga raia hatarĩ na mahĩtia. 3 people are dead according to the family. Huyo victim anasema ilikuwa ni issue ya shilingi 100. This shows the indiscipline in the security agencies in this country. Na sasa umefika wakati kwetu kuuliza hawa wakubwa ambao wanasimamia polisi, hawa wakubwa ambao wanasimamia KWS, kazi yao ni gani if we have such an indisciplined security agency in this country? Mwĩrĩ wa mwanake ũyũ ũtanyĩtwo gwĩkwo ũthuthuria wa postmortem thibitarĩ-inĩ ya Coast General mwena wa Mombatha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengio Francis Madi nĩ riboti ĩyo. Nao aciari arĩa marĩ na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamandra kũu nĩ Limuru marokire kũrũrũngana makĩenda gũtarĩrio ũrĩa mũgũnda wa thukuru ũcio ũkũgayanio gatagatĩ ga thukuru ũcio na thukuru wa gũthomithia kothi cia moko ũyũ wa kothi cia moko mũgũnda wa ĩka 100,000 harĩ ĩka 9 iria irĩ ho, no thutha ũcio gũgĩtuĩka no nginyagia TTI ĩgaĩrwo mũgũnda wa ĩka 5 nĩguo wandĩkithio, noguo ũkahatĩka thukuru wa mũthingi ta ũrĩa Charles Gĩkunga Kariũki aratarĩria. Mihango ya mathomo oro ũndũ ũmwe na ya ũthii barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru, oro ũndũ ũmwe mihango ya mathomo cukuru-inĩ wa Kamandũra gũkũ nĩ Limuru nĩ thararĩtio nĩ aciari a cukuru ũyũ wa Kamandũra makĩenda kũiguithio na gũtarĩrio igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mũgũnda wa cukuru wa ĩka 9 ũgaĩtwo nĩguo kũgĩe na mũgũnda wa cukuru na kũgĩe na mũgũnda wa gwaka thukuru wa gũthomithia kothi cia moko ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo ũikarĩire ĩka 2 cia mũgũnda, no nĩguo ũheo marũa ma kũruta wĩra na gũthomithia kĩwatho wa wandĩkani na wandĩkithia wa thukuru cia gũthomithia kothi cia moko Technical Institute magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũgũnda ĩka 5, na koguo aciari kwa ihinda rĩrĩ makiuga atĩ thukuru ũyũ nĩguo wandĩkithio woete na ũkegwatĩra ĩka ingĩ 4 cia mũgũnda, na koguo magatiga cukuru ũtarĩ na kĩharo, na nĩkĩo maranegena na magakaya mateta mao makĩrekereria kũrĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Peter Njũgũna wa Karanja na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Kamandũra. Tũkĩte haha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere thĩinĩ wa cukuru ũyũ wĩ haha thutha witũ. Cukuru ũyũ nĩ warutire kĩwanja, kĩwanja gĩkĩ nĩ ĩka 9, cukuru ĩkĩhe TVET ĩka 5, ĩka icio 4 ciatigarire, ĩka 3 nĩho cukuru yakĩirwo, ĩka icio ingĩ 2 nĩcio ciana itigĩirwo ithake. Ũngĩrora kũrĩa kũhandĩtwo mĩtĩ na kũrĩa riko rĩakĩtwo, ciana itirĩ na ha gũthaka. Rĩu ithuĩ tũkĩte kũria thirikari yaranĩrie na ithuĩ na ĩgĩe na public participation nĩgetha tũgĩe na kũiguithanĩria cukuru ũyũ ciana igũthakĩra kũ. Wa kerĩ, cukuru ũyũ wĩna irathi ciakĩtwo na beacon harĩa ĩrĩkĩrĩirwo nĩho TVET, Limuru TVET ĩroiga beacon yao no nginya kĩrathi gĩthario. Tũtirĩ tũramenya kana nĩ megwaka kĩrathi kĩngĩ kana nĩ kĩrathi gĩgũthario ciana citũ nginya ciage gwa gũthomera. Wa mũthia nĩ atĩ cukuru ũyũ nĩ twĩtĩkĩtie ũyũ wa TVET wĩna opportunity ya kwarama ona makĩria moguo ĩhana, na nĩ tũĩ gũkũ kwĩna mĩgũnda thirikari ĩngĩgũra na matirenda gũkomiti maũndũ ta mau. Tũroria atĩrĩrĩ, Kaĩ ciana citũ igũthinĩkanio nginya rĩ? No ũgũre mũgũnda ũngĩ wĩ haha hakuhĩ nĩgetha makĩrwo manyũmba. Kĩragũ, mwecimiwa witũ kĩragũ. Kĩragũ, njokio, tũrenda mũgũnda witũ ũcokio. Ciana citũ cione gwa gũthakĩra. Kĩhoto kĩa mwana nĩ mwana one gwa gũthakĩra. Tũrenda kĩharo gitũ gĩcokio immediately. Twĩnarĩo ona no matweherere harĩa mathimathi make kĩnyogori tũkorwo twĩna ona secondary ya gũkũ mũciari ũtarĩ na ũhoti ahote gũka kũrehe mwana wake kũ. Niĩ njĩtagwo Fasten wa kwambĩra na ndĩna ruo mũno ndĩ ta mũciari wa gũkũ tondũ ciana citũ rĩ marenda cithomagĩra kũ? Cukuru ĩyo nĩ ĩka ithatũ. Na rĩu rĩ tũhatĩkĩtwo nginya irathi-inĩ nginya riko nĩ rĩthiu ona irathi imwe ikũmomorwo. Rĩu marenda metwo mũcemanio na makorwo makiunanĩra njũng'wa nĩguo makorwo makĩarĩrĩria maũndũ macio na nĩguo maheo mabu na mũcoro wa mũgũnda ũyũ ũrĩa ũgayanĩtio na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩakwo thukuru na ũrĩa ũgũtigĩrwo thukuru ũyũ wa mũthingi nĩguo aciari aya maiganĩre makiuga wendi wao nĩ mũgũnda wa cukuru wao wa mũthingi ndũkanyegenyũre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kamandũra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Thengiũ Gĩkunga wa Kariũki nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ ethĩ 10,337 kuma kaunti cia Nairobi, Kajiado na Kiambu nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa kĩmbeca wa kũmahũra njeki kĩbiacara tabarĩra-inĩ ya Nyota ĩrĩa ĩkinyĩtio matũũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Moi mwena wa Kasarani na o mũndũ akĩamũkĩra ciringi 25,000. President William Ruto nĩeranĩire atĩ mũbango no ũgũthiĩ na mbere. Vipi tutafuatana na wewe tujue ya kwamba vijana hoye. Yes. Ala, kwani mnafikiri ati tunawachana leo? Mambo bado. Nyinyi mnanielewa? Tutaambatana na wewe tujue hiyo biashara yako inaendelea namna gani, tutakusaidia namna gani, kama iko na matatizo tutakusaidia kurekebisha namna gani mpaka biashara yako ifaulu, ndio tuwachane na wewe. Vijana hoye. Tunaelewana? So this is not just about money. This is about young people and their future. We support you and we will help you to deliver on a vision of a more empowered and more inclusive Kenya, which puts young people at the front line of our nation building. Rais Ruto aendelee na hii mradi. Hii mradi ya Nyota iendelee isiendelee? Mradi ya Nyota iendelee isiendelee? Na mimi nikiwaangalia, mimi naona vile rais amefanya hii mambo ambayo tunafanya leo hapa na kuendelea mbele. Mimi naona kama nyinyi mnasema ni mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse ya Rais William Ruto, mbwekse, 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 mbwekse. Nero tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo, arutwo a kĩrathi kĩa grade 10 nĩ mambĩrĩirie mathomo mao o wega mathukuru-inĩ matiganĩte, ona thengia gũkorwo nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa arutwo matarĩ maraingĩra kĩrathi kumana na mathĩna matiganĩte ta wagi wa mbeca kũrĩ aciari. Thukuru-inĩ wa gũkomwo wa imwana wa Chania Boys, gĩcunjĩ kĩa 98 kĩa arutwo nĩ maingĩrĩte kĩrathi na makambĩrĩria mathomo mao ta ũrĩa gũbatairie. Mũrutani mũnene wa thukuru James Gitau akiuga arutwo aya a grade 10 nĩ arutwo ngũrani na arutwo a gĩthomo kĩrĩa kĩrathirire kĩa 844, akiuga arutwo aya nĩ marenda kũmenya maũndũ maingĩ na njĩra ya kũũria ciũria nyingĩ. Nĩ ciana ciharĩrĩkĩte wega kuma junior secondary na nĩ maroneka meharĩirie mũno gũthoma this new curriculum. Nĩ ciana cina ũgĩ wa kũũria mũno, nĩ iroria ciũria gũkĩra icio ingĩ. They are very inquisitive, so they are very ready. They are actually very, very ready. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ arutani na andũ arĩa maramanĩnĩji cukuru nĩgetha iroto iria cina ciana icio, tondũ nĩ nyingĩ, nĩ ũramona ũrĩa mahana, tuone tutinoraga iroto icio ciao. Mimi nilichagua STEM ambayo tumefundishwa iko na subject kadhaa kama physics, chemistry, foreign mechanics, kadhalika. Kama mimi nachagua advanced math, physics na computer science ambayo itanisaidia kuwa an automotive engineer. Nimefurahia sana kuitwa Chania Boys na nimefurahia sana, na shule ni mzuri sana na masomo ni mzuri sana huku, na grade 10 ni mzuri, hizi masomo ni mzuri. Na mimi na nini, career yangu ni software engineering, mimi ni wa STEM. Na tũgĩthiĩ na mbere, gĩcunjĩ kĩa 86 kĩa mabũrũri marĩa marakũra marĩ na mwĩhoko wa gũteithĩka o ũrĩa bũrũri wa China ũrakũra. Ũhoro nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo mabũrũri-inĩ 46 thĩinĩ wa thĩ, arĩ hamwe na bũrũri wa Kenya. Ũthuthuria ũcio wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa Global Times Institute kuma China, ta ũrĩa Mũriũki wa Mũcoki aratarĩria. Bũrũri wa China nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa maigithĩtie mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na rĩu mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩ na mwĩhoko atĩ o ũrĩa bũrũri ũcio wa China ũrakũra, noguo marĩ na mweke wa gũkũra. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa Global Times Institute, gĩcunjĩ kĩa 86% kĩa mabũrũri marĩa marakũra kĩrĩ na mwĩhoko wa gũkũra hamwe na China, ũkĩringithania na gĩcunjĩ kĩa 75% kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte. Ũthuthuria ũcio watabanirio mabũrũri-inĩ 46 thĩinĩ wa thĩ mũthia wa mwaka mũhĩtũku, arĩ hamwe na mabũrũri ma Kenya, Misiri, Gambia gatagatĩ ka mangĩ. China nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makũrĩte mũno thĩinĩ wa thĩ, arĩguo bũrũri wa kerĩ ũrĩa mũtongu mũno thutha wa bũrũri wa Amerika. Itanya rĩa China nĩ ngwatanĩro na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ na gũkũra makĩria mũno mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ta Kenya. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na bũrũri wa China gũtabania mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere, kwa mũhiano waki wa mabarabara. Reri ya SGR arĩguo mũbango ũrĩa mũnene mũno China ĩteithĩrĩirie Kenya naguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thank you Mũriũki wa Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Na hau mwĩroreri nĩo tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya inyuothe mũgũtwĩroragĩra, na ngamwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Ndĩramũtigana mwĩgangaro. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.